muthenya wa kana wa kiumia kia mbere kia mweri uyu turi wa 10 na nikuga ati wona twacemania nawe ni kwa watidia wega na ni datidia wega na nikio twi haha tukorwo tukiaraniria turunge ciigi bururi uyu ciigi ngundu ciigi wikaro ona ningi ciigi wonjoria muthenya wa muthi kenda tumurike kindu tutambeca cia muingi tukenda kumenya uria cingigayo na makiria uria bururi uyu tukorwo tugiteithika kiwonjoria geto Njuguna wa Ng'ang'a namba ni 211 kana ukaingira mwena wa rurenda ni Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ona ningi kuri Njuguna wa Ng'ang'a no ngoragwo ngikwamukira tukaraniria nigetha tumenye uria tungikuria ndereti ino nigetha tumenye nima ino ni itu umuthi murure kundeithia kwaria miario no igie mbeca cia muingi tiungi indi ni mundu njitaga Mbogwa wa Njoroge njitaga Njoroge riu niguo ni ndaingira haria thimu-ini ngienda kwaria na mutaramu wa cigi utonga wa bururi ni Njoroge njitaga no wacio riu geithia mwirori wa Kameme TV mwire wega uria ugitagwo kiria wikaga na makiria ona no muhutirie muthenya wa muthi maria tugogo tukiaririria ni wega muno makiria mwiroreri wa Kameme TV maritwa makwa ni Mbogwa wa Njoroge ni ndi mutaramu wa maundu motonga wa bururi na intellectual property na maundu ma ukinyaneria na maundu ire na nimo culture koguo muthenya wa muthi nituko tukiaria na mundu gwitwo Njuguna maundu megie uria mbeca cia muingi cirogotagwo na uria cigayagirwo thirikari nene ya county government ona kiria gitumite nyende tukorwo tukiaria macio ni taria keri tukorwo tuikarithite ici twi nawe ni horama ria twari hau hangi tukiaria no haria twathire gwikira gaturumo tukigweta kindu gitagwo IFMIS na tukiuga kwaya gukorwo county nyingi cirorira kiwonjoria ni undu wa kwa gukorwo na mitaratara miega ya gukorwo kihukia mbeca cia muingi nikio muthi njugite tuikare thi twarie tumenye ni ha mahitia makoragwo tungihota atia ukorwo tugitigirira ati mbeca cia muingi ni ciakwo cigithii na njira iria yagirire no tukianjia na njira njegega njuge mbeca cia muingi ni iriku na wira wacio ni uriku na ikoragwo iganitio na ngathi cigana kana ni thirikari nene kana uguo ucigi wa mbeca icio nituge mbeca cia muingi bwana Njuguna ni mbeca iria ciothe ciumaga thiini wa magoti maria thirikari nene na thirikari cia county cirogotaga tondu thirikari ukorwo ihau nigetha hote guthii na maundu mayo ri no nginya ikorwo na mbeca na mbeca cio irutaga kumana na magoti na organization iria irogotaga magoti macio thiini wa Kenya ri ni witagwo Kenya Revenue Authority na ni KRA nio mathiaga makarogota magoti na no njuge magoti makoragwo maita meri he magoti maria marogotagwo ni the national government na magoti maria marogotagwo ni county government mothe na magoti na riu no macokaga magoti macio marogotwo thirikari nene ikanyita ikagaya he iria yagirwo ni kugaya mwena wa thirikari nene ni twitaga national government na he iria yagirwo kugaira county government katiba yugaga 15% thiini wa county government ya kiria thirikari ya bururi ikoretwe kirogota kira thirikari ya bururi rakorwo ikirogota ikanagirwo counties 15% na ciuci ingi ciatikara cigatigirwo thiini wa national government na gitumira kuguo tondu function in the national government inacio ni nyingi gukira iria county government cinacio yes rĩa tuiga kwaria nawe kwari o riri magavana makorirwo mathurwo na niguo twagiria kumenya magavana maya niki mangika nigetha matigirire ni makorwo no hotani kana thini wa uruti wira wao na nĩ twakorwo tukigweta aingĩ amwe na hota gukua IFMIS tukiuga county imwe ona cina andũ arĩa makorwo makirora mathabu mao matakinyanĩirie ikĩro iria hihi no twanjie turore mehia marĩa makoragwo thini wa mitaratara ĩno ya ugai wa mbeca nigetha tuke twikirite hari uria ugai wa mbeca uria ukorwo utariĩ na makiria tukorwo tugitauka IFMIS utawira netuge ma governance kana tuge county government netuge he county imwe cikoretwo cigika wega muno thiini wa utumiri wa mbeca iria cikoretwo cikigairwo ni national government tariu he county ta ya Wajir ni urari na bemwe last year na ni ukora nginya county ingita Kakamega they also doing very well county ta ya Makueni ya Kibutha Kibwana is also doing very well kuringana na uria maratumira mbeca iria maragairwo ni thirikari nene tondu ni ukoragwo ukigairwo mbeca icio ni hakorwo na mawatho maria mwagirwo ni gukorwo mukirumirira nigetha gutuike kana wa huthira mbeca icio wega kana ndu na ihuthira wega he organization twitaga Commission on Revenue Allocation CRA ni ithiaga
ikanyita o mwaka utigite mieri ithire mwaka wa thirikari wa mbeca cia mahuthiro ma mbeca cia thirikari ni thondekaga bill ucio ni mweri wa kana wa mwaka mwaka by March actually by March mathondekaga bill itagwo division of revenue bill ino ni thie kagania mbeca thini wa thirikari nene na county government no iguo hena 15% na 85% niyo yagwo ni kugania kagici ni cia national government na ici ingine cia county government neo ni ukoretwo kirehe rugari muingi muno county cikiuga ciongererwo cikinyirio nginya gicunje kia 30 kana 45 ni iguo nginya thini wa politicians makiuga ni magethurwo no makinyie gitina kiu gia 45%. Riu hau niho mathiaga magekwo guo na cio cingire 15% ici cianengerwo county he bill ingi ithondekagwo itagwo allocation to county revenue bill ya kugaya riu mbeca icio 15% ikagaira othe 47 counties nigatha ikamenya county ta Kiambu ikuheo mbeca cigana county ta Lamu ire na andũ anini mundu ingiheo mbeca cigana he formula ere yukaga na rethondekagwo ni mundu akorwo amukire kiria kikoro nikio kimuigana kuringana na no hoti wa county yo na mabataro ma county yo basi icio coka cigatumwo thiini wa Central Bank of Kenya riu Central Bank of Kenya niwe thiaga ikaririze mbeca icio na system itagwo IFMIS Integrated Finance Management System ya kuga mbeca iria ciakio thiini wa tarutugene ta Murang'a County kana ta Kiambu ta guku Kiambu kana ta kuria Murang'a ri ta guku gugu Nairobi ri mbeca iria maraiga kuringana na budget yao ya mwaka uyu ri tugene ta bilioni 8 yo turali horo igie budget ile thondeketwo ni kanju ni county government tondu budget no nginya igetikirio ni control of budget negatekirio ni county iyo tugire ni commissioner revenue allocation commission makomena ni meharirie ma mathafu mao tondu ukorwo tukihuthira mbeca ici na njira ino negetha maiga atiriri no ta kugota tarue wina mbeca ciaku thiini wa bengi ri ukienda kuruta ri hemo no nginya uthie uka saina kirore giaku uga saina nigetha urute mbeca icio cia county cigitua kuma thiini wa hara consolidated fund no nginya control of budget asaine nigetha ciume na ciimetithia ati direct toratuga EFT system ya thirikari itumagira kindu gitagwo IFMIS ni akuga ni control mbeca iria ciri maharia na ni undu nginya accountability mamenya atiriri mbeca iria ciumite itena rira cithiete ata ni undu akindu ta tracking nigetha hota gu track he andu ndakorirwo ngiaria na andu aria twita contractors kana andu aria makorwo makiruta mawira maya ma gikandarathi mundu ucio akiuga ni makoragwo na thina muno kuona mbeca cia thirikari ni cikaraga muno cingikarekererio makiria uyu ari mundu utwaraga indo thiini wa cukuru akiuga ni mamenyerete atirigeranio cia kuhiriria gwikwo niguo marihagwo mbeca cia mwaka muhetuku magetio indo cia mwaka uyu iria makarihwo mwaka uguka hihi mahitia macio makoragwo makiumira thiini wa IFMIS kana no mubangire-ini wa mathafu wa macukuru na natuga no mubangire-ini wa mbeca cia thirikari tondu thiini wa twekora thiini wa mbeca cia thirikari ri thirikari ona igwa ni onaga mbeca icio ni ikoragwo na kindu gitagwo deficit kana he marima makoragwo ho matangihota gwika atia guthingika na marima macio mathingagwo na kindu gitagwo gukomba borrowing nigua thirikari ni yathi yakomba mabengi local banks na mucitagwo treasury boards cigathi nicio cithia makona tungithingate itina riri nigetha tukorwo tukiriha mbeca ici hihi thutha wa mieri 3 kana mieri 10 hau ni haria mahoete thiini wa bengi cia Kenya mahoete na no agweta horo igi kuhoya na hau niho tukiaria andu ingi magakorwo mena kimkomaka tondu ore turathi niguo turigwa thire ugithii na mbere na kuongereka kuma mabengi ma nanja wa bururi makiria miaka igana na ndukoretwo tugithii China kugira mbeca muno tukenda kuria kana hihi ino niyo njira njega twita bururi gukorwo tugithii na kwa ni tugakinya handu murigo uyu turituhire na tuge thiini wona itana kinya hau kiuria kiu giaku bwana Njuguna mbeca cia thirikari ni tuge ni cia heo county mbeca icio cia gukorwo ci maita meri mbeca iria yanengerwo county yagwo ni gutumira gicunji kia 30 na kindu twitaga development uthii wa na mbere gwaka mabarabara kuhe andu mai na maundu ta macio icio ingi nacio 70% cibataire guthii kindu gitagwo recurrent expenditure
icio nĩ cia mĩcara kũrĩha mĩcara maũndũ ma ofici administration na maũndũ ta macio rĩu nĩ tugutuga atĩrĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkomba no ndĩbataire gũkorwo gĩkomba mbeca cia gũthiĩ kũrĩha andũ mĩcara kana ciĩka maũndũ ta no kũrĩ rathiĩ gũkomba mbeca cia gũthiĩ gwaka mabarabara toguo tũrĩgwo nĩ kũrakwo SGR gwaka iharo cia ndege infrastructure yothe ikombe mbeca cia ũthii wa na mbere no ti ũndũ wa thĩna wa mĩcara nĩ wage bill tũrageria gũkorwo tũgĩthondeka hau nĩ hangĩhena ũgwati mũnene na tarĩu Kenya harĩa tũkinyĩte twĩ gĩcunjĩ kĩa 56% against our GDP gross domestic product na thĩinĩ wa international levels bũrũri ũkinyaga handũ hetagwo danger zone ũgĩkinyia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 GDP ya bũrũri ũcio rĩu nĩ wakĩona ithuĩ twerekeire gũkinya harĩa 70% na nĩ tuge tũgĩkorwo no tũkombe na thirikari ihote gũtũmĩra mbeca icio irakomba wega nĩgetha akorwo nĩ aruti a wĩra biacara na arĩa maronjoria wenda kuonjoria tuge ũngĩkorwo na mũgithi ũrakiuma kũndũ ta Nairobi nginya Mombatha ũratũmĩra mathaa merĩ ĩndĩ ũguo nĩ gũkorwo gĩteithie acio arĩa me thĩinĩ wa bũrũri makorwo magĩteithĩka wakorwo nĩ ta thitima tũnanathiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ macio tũgĩkorwo tũgĩthondeka tũkunde maĩ hanini nĩgetha tũcokerie tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa twĩ ta bũrũri tũngĩtigĩra atĩ nĩ twakorwo twĩkindĩrĩte ũndũ-inĩ wĩgiĩ wonjoria. Thank you. Mwĩrori wa Kameme TV no ndagĩka nini tũkunde maĩ tũcokerie thutha wa ndagĩka o nini tũkĩaranĩria na mbere. Ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya ng'ũndũ no ikorwo gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ũmũthĩ maũndũ nĩ moya barabara njerũ kũrĩa ũmũthĩ tũrarĩkĩra ciĩgiĩ mbeca cia mũingĩ. Ici nĩ mbeca iria twakorwo tũkĩrora thutha wa ithuĩ gũkorwo tũkĩruta magoti maitũ. Mbeca ici cicokaga cikagayo atĩa nĩgetha cigakorwo cirĩ cia ũteithio kũrĩ ithuĩ. Na ririkana haha nĩ ngũria nginya nĩtũkũrikĩra harĩ maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri witũ ũngĩkorwo ũkĩgacĩra kĩwonjoria. Wenda gũtwarithia wĩna woni nĩ namba nĩ 21182 kana ũkaingĩra mwena wa rwenda nĩ Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ gwakwa niĩ mwene kĩũmbe Njũgũna wa Ng'ang'a ndũrĩ mũgirie gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa. Njoroge ndatiga twahutĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca icio ũrĩa ciagayo twahũthĩra marĩtwa ũmũthĩ ndĩna maathuri na ũtũramatara acio ũmũthĩ nĩ maria ciĩgiĩ cia kũrikĩra thaa ici harĩa tũrĩ kahinda nĩ kena ũteti mũingĩ mũno twakorwo tũgĩcoka harĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo ũndũ ũrĩa
kimutugo ndwekikite hari mabũrũri maingĩ nĩ kuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya he harĩa tũrĩ thaa ici wĩta mũtaaramu wa ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũngiuga bũrũri ũtarĩ atĩa kĩwonjoria nĩ tuge bũrũri itĩĩna rĩrĩ kana mahinda-inĩ maya kĩwonjoria ndũrathiĩ wega tondũ nĩ kuonanĩtie atĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twĩna ithurano thĩinĩ wa Kenya ũtonga witũ nĩ ũthiaga thĩ na njĩra nene mũno na makĩria ta mwaka-inĩ wa 2007 nĩ waririkana hĩndĩ ya Mũthee Kibaki arĩ president nĩ akinyĩtie ũtonga almost 8% na thutha wa haro ya 2007 ũtonga wathire almost -0 na kũrĩ ũguo -1% na tũkĩambĩrĩria ningĩ rũgendo rwa gũkũria ũtonga wa bũrũri nĩ ũrathiĩte ũgakinya almost 5-6% no nĩ ũndũ wa maũndũ maya mekuo tondũ bũrũri ũkoretwo wĩ kĩgagayo-inĩ ina standstill kuma mweri wa ĩtano hĩndĩ kambĩini ciambĩrĩirie na ngwĩciria mĩeri 6 nginya December gũtinie mĩeri hanini tukĩrĩ horo wĩ campaign tũraria horo wĩgiĩ watho ũyũ waikĩrĩrwo wa ngombo cia kuma kũrĩ mabengi aca ti ũhoro ndaiga nĩ ũndũ wa campaign nĩ ũndũ wa temperature ĩrĩa ĩkuo ya political campaign tondũ noigua hĩndĩ twĩna campaign nginya andũ menda gũka kũ-invest iria ciĩtagwo foreign direct investment FDI nĩ metigagĩra gũka kũrehe mbeca cia ũguo tondũ makorwo makiuga atĩrĩ gũgũthiĩ atĩa gũkũhuana tha tondũ ithurano rĩngĩ cikoretwo thĩinĩ wa Kenya nĩ tuonaga nĩ gũkoragwo na ngũĩ kwanagĩa haro ingĩigĩrĩra mbeca gũcoke kũgĩa haro rĩu nona andũ nĩ maremwo nĩ gwĩka atĩa na maremwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa business ona mũndũ ũrenda kũgĩa na investment ambaga kuga atĩrĩrĩ mbeca ici ndendaga gũthiĩ gũtũmĩra gwaka kaũndũ fulani kana kũiga thĩinĩ wa biacara yakwa rĩ ngeka ũguo thutha wa gĩthurano rĩu nĩ ũndũ wa kũgaya ũguo rĩ kana gũkorwo twetereire ũguo rĩ uchumi naguo wĩka atĩa ũgatuĩka affected koguo uchumi wĩ thĩ mũno na nĩtũkona impact njega mũno ya uchumi ũyũ kĩndũ mweri wa 3 mwaka ũyũ ũgĩũka koguo nĩ kuga gĩthurano gĩkĩ tũkoretwo nakĩo makĩria ona gũcokerwo gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ gĩkũrũgamia economy ya bũrũri mĩeri igana ũna nginyagia atĩ harĩa tũgacoka gũkorwo tũgĩcokereria kwa gũkorwo nĩ mwaka ũroka na ti mĩeri ya mbere na rĩu ngwĩciria ona hĩndĩ tũgathiĩ kũruta report ĩrĩa ĩtagwo National Economic Survey report ĩrĩa ĩrutagwo nĩ Kenya Bureau of Standards nĩ magatwĩra na Kenya Bureau of Statistics nĩ magathiĩ matwĩre bũrũri nĩ ũthiĩte nĩ ũcokete thĩ na kĩhinda kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa tũrarĩ nakĩo mwaka ũcio ũrathirire koguo the earlier the better tũrĩkanie na maũndũ ma gĩthurano no ũguo tũngĩkorwo tũgĩteithia bũrũri ũyũ no tũngĩthiĩ na mbere na gũikara ũguo bũrũri nĩ gũcabora nĩ kũhoma tũrahomia bũrũri ngakiuria atĩrĩrĩ ona tũkĩherithia ũhoro wĩgiĩ gĩthurano nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkwo nĩ thirikari nene mangĩkwo nĩ thirikari cia kaunti mangĩkwo nĩ honge mwanya mwanya magũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo ũgĩthiĩ economy yake kana ũtonga wake ũthiĩte ũkũrĩte atĩ rĩu no twarie twĩ hamwe na mabũrũri marĩa matongoretie gĩtarũ kĩa Afrika tuone nĩ tũrathiĩ rĩmwe tũkahana ta tũrathiĩ kũiganana na nginya mabũrũri ma thĩ cia nakũu kũngĩ nĩ atĩa twĩ ta bũrũri tũngĩka ona tiga ũhoro wĩgiĩ gĩthurano he maũndũ maingĩ mũno tũngĩka na nĩ ũkũririkana mwaka-inĩ wa kĩndũ 2003 thirikari nĩ yarehire kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 kana kĩoneki gĩa 2030 kĩoneki gĩa 2030 kĩna maũndũ maingĩ mũno maigĩte ũrĩa bũrũri tũngĩhota gũkinya harĩa tũngĩkinya ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno marĩa twĩtaga Asian Tigers ta mabũrũri ta Singapore, South Korea, Taiwan, Malaysia na mabũrũri ta macio na harĩ kau nĩ makorwo na nyamũ maigaga pillars pillar ya mbere nĩ social pillars no nginya tũkorwo na kĩndũ twĩtagwo social justice tumenye bũrũri ũyũ nĩ twaiganania kĩndũ gĩtagwo social justice twarĩrie maũndũ marĩa matũmaga andũ twakinya nĩ ithurano-inĩ tũkambia kũrora manyira twakorwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere twaguo nũkorwo tũkĩrora wa kerĩ nĩ economic pillar na ngwĩciria thirikari nĩ ĩkoretwo ĩ mũhari wa mbere kũgeria kũrehe kĩndũ gĩtagwo infrastructure nĩ wona maũndũ marĩa mothe makĩte akorwo nĩ ta thitima akorwo nĩ ta SGR angĩkorwo he maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩkoretwo ĩgeretie wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo political pillar na rĩu political pillar no nginya ateti aitũ maiguithanie tondũ mangĩaga kũiguithania tũgũtũra na ngũĩ ona tũkĩenda gũkinyĩra mabũrũri marĩa mangĩ no tũremwo nĩ gũkinyĩra mabũrũri marĩa mangĩ na maũndũ macio mangĩkwo nĩ ta county iria twĩna cio rĩ
o county nä agä rwo nä kwä rora ä kamenya atä rä nä handä na hinya muno na nä atä ingä hota gwä ka twagweterera mbeca iria tå raheo nä thirikari nene akorwo nä tuge nä ta kaunti ici cia Central Kenya rä hena maå ndå metagwo å rä mi na å rä mi nä kä o nguzo kä rä a kä nene må no gä a thä inä wa kä economy na tå ngä tå rore tarä nginya katiba rä have functions kana mawä ra marä a 14 makorwo mahetwo counties nä katiba schedule 4 ya mbere nä å rä mi na nä twä taga agriculture kuu counties cingĩhota gũthiĩ cimenya he kĩndũ gĩtagwo intellectual property nĩ gwendera tũkorwo tũkĩhutĩria na njĩra nguhĩ mũno ndĩrerwo mathaa makwa nĩ magũthiĩ mũno tũhutĩrie intellectual property na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũgĩikara nawe hau kĩu nĩkĩo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria. Intellectual property nĩ tuge nĩ ta indo ciumanĩte na hakiri indo iria ciumanĩte na hakiri na gwĩciria ta rĩu andũ arĩa mathiaga ataramu mũndũ agathiĩ agoka na macini ya gũthondeka kaũndũ ũndũ ũcio aikarĩte hau ecirĩtie nĩgetha oke na macini ĩyo ũcio nĩ ũtonga wake na mũndũ ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgitĩrwo nĩgetha ũtonga ũcio wake ndũgathiĩ gũtũmĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atarĩ na rũtha rwake akorwo nĩ ta arĩa mandĩkaga mabuku athondeki a thenema icio nĩcio twĩreta intellectual property no rĩu ingiuga rĩu county government magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora mũno nĩngĩ twĩtaga geographical indication nĩ kuga atĩ indo iria cirĩ makũruta Mũrang'a rĩ nĩ cibataire gũthiĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo value addition kũrora kĩrĩa mena kĩo akorwo nĩ tuge nĩ ta macani ma Mũrang'a ndienda tũrikĩre mũno harĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ macani na geographical ngwenda tũtigĩre hau tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩho tũgacokereria mwĩrori wa Kameme TV no akĩigua harĩa twakorwo tũgĩikĩrĩra gaturumo kana nĩ kũhurũka hanini twaciĩta geographical indication hau nĩho tũgakorwo tũkĩanjĩrĩria mwĩrori wa Kameme TV nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa me thĩinĩ wa kaunti na makĩria kaunti cingĩhota gũthingata atĩa kĩrĩa kĩmenakĩo nĩgetha makorwo makĩgacĩra makĩria. Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a, Ngai akũrathime mũthenya wa rũciũ ngenda kũria na njamba njĩthĩ yanjĩtie harĩa rũgano rwake rwarĩ rwa mathĩna nginyagia harĩa arĩ. Wenda ũkorwo ũkĩũmĩrĩrio ngoro nĩ mũthenya wa rũciũ. Ngai akũrathime.